Kuringana na riboti iria yandikithitio ceceni ya borithi ya Mutito kaunti ya Kitui, mihang'o ceceni-inĩ ĩno irario ta mũtugo na Francis Katingi mena Ali Abdi nio marari wira mathaini ma hwaini, no ati Abdi ndaraiguaga wega na thie kioro. Maugite niho Katingi arekwo aragirire mutumia urahingiritwo ceceni-inĩ ĩyo na marathie nyumba ĩmwe o ceceni-inĩ ĩyo. Riboti-inĩ ĩrĩa yandikithĩtio nĩ mutumia wa abitha ũcio mwĩkũĩrwo Jacinta Kaluki wa ũkũrũ wa mĩaka 27 augĩte thutha wa mũthuriwe gũcererwo nĩho aratuire itua rĩa gũthiĩ kũmũrora wĩra-inĩ, amu ũcio tiguo mũtugo wake. Augĩte athiĩ harĩa mũthuriwe arutagĩra wĩra ndanamũkora na araigua andũ makĩaria nyũmba-inĩ ĩmwe kũu na araigua mũgambo wa mũthuri wake, na thutha wa kũingĩra aramakora mena mũtumia ũcio magĩcokia nguo na hau marakara maramwambũrũrũka. Mathaini macio ma thaa 11:30 gĩcanjama kĩrambĩrĩria ceceni-inĩ ĩyo thutha wa mũtumia wa mwĩkũĩrwo gũtandĩka mũtumia ũrĩa arakorire na mwĩkũĩrwo gacagaca-inĩ ĩyo, aramũgũtha mũtwe na mũtĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie aguthũkio thibitarĩ wa thirikari wa Mutito kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Rĩu eri acio nĩo abitha mwĩkũĩrwo hamwe na mũtumia wake mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ o ĩyo ya borithi, mũndũ na mahĩtia make, ũmwe makũnyitana kĩa hinya na ũngĩ makũguraria mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.